Matongoretio nĩ mawakiri ao, aikari aya a Kajiado marekinyĩtie igoti-inĩ rĩa Kajiado marĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra matua ma cira ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ rĩrĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku wegemainie na nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ thirikari ya Kajiado. Nĩwaigua ũmwe witũ akiuga atĩrĩrĩ haha atĩ kaunti Kajiado ndĩretĩkĩria andũ gwĩka atĩa kuoya clearance certificate na twina already twina order saha. Koguo it's very unfortunate atĩ county government ya Kajiado no ethi na thutha na court orders na uria igoti riugite. My Lady Justice Komingoi on the 4th day of December 2024 ordered that we have a conservatory order, which is an order injuncting or precluding or preventing the county government of Kajiado from collecting land rates on freehold land owners. So any of these illegal attempts must be highlighted to Sheria Mtaani so that we take the necessary action. Ĩndĩ cira ũyũ ũrararĩrĩirio nginyagia tarĩki 26 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ, aikari aya makĩonania kũrarakwo makiuga thirikari ya Kajiado nĩ yagĩte gũtĩa watho wa igoti kuona nĩ rĩambĩte kũrũgamia marĩhi maya nginyagia rĩrĩa cira ũgatuo, ĩndĩ makoretwo makĩrĩhia. Watoe hiyo that law so that we can enjoy what we came, what we, what we, the small pieces that we are able to buy. Sasa hiyo wane hivi nikinunua tena ninagongwa. What is that? Na, we are seeing the same county government here is the one leading number one in corruption. Either the county assembly ama the county government is in naita nini lugha ya kukataa ama kutoheshimu sheria ya koti. So on those grounds, the county needs to reconsider this. Yeah. And to see that it's a shame we don't have the people we had the last time. They were very old people. And they were saying they will be so affected by this because where do they get the money? Kũringana na mawakiri ao, maugĩte gũkũ nĩ kũima mũingĩ kĩhoto kĩao, makĩenda ikinya rĩtacũkio. Ũngĩenda kwendia mũgũnda waku rĩu ndũngĩendia mũgũnda tondũ no nginya ũheo rĩti. Ũngĩenda gwĩka atĩa na mũgũnda ũcio gũthiĩ kuoya rũni ndũngĩoya kuona rũni na ilhali twĩna order saha iheanĩtwo nĩ igoti rĩrĩ. So let members of the public be patient. Let us wait for the 6th day of June 2025, so that we can return back here and receive the judgment on this issue with an open hand or with open arms. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.